Ngatho muno ni undu wa gucoka mumemerekia Simon Kibe ni athiete na mbere kuiga mibango thini wa TV njeru ya Jamba TV iria erega kuruguria umuthi agikungwira Wahua Kareithi uria onake egwateirie uhotani munene thutha wa gukorwo akijoin team ya Kameme TV na thutha wa Kibe gukorwo akigweta Wahua Kareithi ni akorwo akiguciriria mawoni ma andu muno aria makorwo na matanya ati Wahua ni gukorwo akiuma guku gwa Kameme na akorwo akijoin team ino ya TV ino. Kibe akiruguritie no before twarie ici makirietikira gu turn on your notification na gu subscribe neguo hingo ciothe twa post video ugakorwo kiri wa mbere gukinyirwo. Mashabik a Jamba TV ni marakoretwo makiria na miario mingi muno makigeria kwariria Simon Kibe kuhitukira comment section akorwo akirehe andu ta Ken Wakora thiini wa TV njeru ino akirega kuruguria makienda kuona Ken agicokereria mitambo-ini kuma riria agitigire umemerekia thiini wa Inoro TV. Riu Kibe akorwo agipost bica ya Wahua Kareithi iria yacungiriria mawoni ngurani, amwe makira Kibe akorwo akipoach Wahua Kareithi kuma Kameme TV na akorwo akimuingiria thiini wa team ya Jamba TV. No mwena wake Kibe danakorwo agitariria makiria kana hihi no akorwo akienda Wahua Kareithi aikarire giti kia either guthoma mohoro kana gutabania tabarira thiini wa TV ucio wake. No akorwo akiuga ati ni akenaga muno ni kuona arutwo anagithomithia magika wega thiini wa career ino ya media, akiuga ni athomithitie Wahua Kareithi thiini wa thukuru wa Nibs Technical College na Wahua ni arakorirwo akigraduate recently on the 16th graduation iria ragikorirwo ikihanika kuria Nibs Technical College. Mundu gwitwo Kibe akiuga ari mwalimu wa Wahua Kareithi na ni aretia muno ni kuona muruto umwe anagithomithia agitherema muno muturire-ini wake. Wahua agikorwo agicokia na agikira ndeto icio mukonde akiuga true ari mwalimu wake kana Kibe ni akorirwo akimuthomithia. Koguo ti ati Wahua Kareithi ni aroka mwena uyu ungi wa Jamba TV, no ni gukena agikorwo agikena riria akiona muruto wake agika wega. Wahua Kareithi akiuga ni ma Kibe ari mwalimu wake. Ndeto cia gikorwo ikigegia andu muno ati Kibe nginyagia anagithomithia arutwo umemerekia thenge wa gukorwo akiri mumemerekia Jamba muno. Itikira gukorwo gi turn on your notification na go subscribe niguo hingo ciothe twa post video korwo ri wa mbere gukinyirwo. Tucemanie na next one.